Maria tuko hariirie inoro hwaine. Githomo gutharara kaunti-ini ya Turukana thutha wa aici a mahiũ guthararia thayu mĩena ĩtiganĩte. President Ruto kũrugũria mũbango wa nyũmba cia marĩhi ma thĩ kaunti-ini ya Nakuru. Na ciana igĩrĩ gũkua na andũ 11 gũkoma thibitarĩ thutha wa kũrĩa gĩtheri gĩtararĩ kĩega Bungoma. Shokeria gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV tukomenyeria maria mothe turi namo okore guothe mahanekeire turi hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko na ĩnjĩtagwo mũriki wa mũcoki no tũkwanjĩrĩria na riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa ũtũtũgĩirie tũrĩ ta ceceni ya Inoro TV mohoro maria mamemerekagio ni ceceni cia kambuni ya Royal Media Services nimo metikĩtio mũno ni a Kenya kũringana na riboti ũthuthuria wa kanjũ ya ũmemerekia na wandĩki nĩyo Media Council. Ceceni ya Inoro TV niyo ĩtĩkĩtio mũno harĩ ceceni iria memerekagia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kũringana na riboti iyo mũigana wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana metikĩtie ceceni cia Royal Media Services ari hamwe na ceceni ya Citizen TV, Citizen Radio, Inoro TV, Inoro FM, Ramogi FM na nginya Ramogi TV hamwe na ingĩ. Ũthuthuria ũcio wekirwo kaunti-inĩ ciothe 48 gatagatĩ ka mweri wa kanana na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Twaũcokeria ngatho nĩ tondũ tiganiwe tũtingĩrĩ etĩkie harĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa mohoro. Tugutware mwena ũngĩ kũrĩa President William Ruto athĩte rũhonge rwa mbirarũ rutithanie wĩra na maabitha a borithi kũhũrana na aici a mahiũ arĩa mathararĩtie thayũ kaunti-inĩ cia Turukana, Baringo, Pokot ithũĩro na nginya Elgeyo Marakwet. Watho wa President ũkĩte rĩrĩ kamwana kamwe koragĩtwo nĩ aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Samburu na kuo Turukana gĩthomo nĩ gĩthararĩte. Thutha wa tharĩkĩra ya wetano kiumia kĩhĩtũku kuria athii atatu moragirwo ni aici a mahiũ metuĩte athii mwena wa Kainuk Turukana ni gukoretwo na wagagu na ona ngari cia maabitha a borithi iria ciacinirwo ni ekinaĩ acio itirĩ cieherio. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩu ona gĩthomo nĩ kĩhutĩtio nĩ ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Philadelphia aici matuĩte rũgiri rwa cukuru ũcio makĩgeria kwĩhithania na rĩu arutwo matirathiĩ cukuru. Kurerikana cukuru-inĩ imwe ni marahahũra na kunyarira arutani arĩa marokaga gũthomithia. Rĩrĩ arutwo a junior secondary merĩga gũcoka cukuru wa iNoor ndwamũkĩrĩte arutwo magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. President Ruto augĩte thirikari yake nĩ ihotorete kũhũrana na aici a mahiũ arĩa mararũgamia mĩhang'o ya o mũthenya ya aikari arĩa marĩ kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ. Nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini hiyo area yote ambaye tuko nayo na matatizo. Tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Macifu wa matura niyo marahe mũingĩ mwĩhoko makimera ona gũtuĩka maraikara na guoya kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Thirikari nĩ ihotorete kũhũrana na aici aya. Kaunti-inĩ ya Samburu nakuo kamwana kamwe karĩa kararĩithagia mahiũ nĩ koragĩtwo nĩ aici a mahiũ arĩa marerĩkana maumĩte kaunti-inĩ ya Baringo. We are feeling painful my friend. Sisi hapa watu 24 tumesika na ni wafijana bana. Watu wamesoma, sisi tumesoma, sisi tunaendelea na maendeleo hapa. Tunalima na tuliko na ng'ombe ndogo hapa hivi sio. Lakini nataka kuambia nyinyi, mwende mfikirie bana. Ama mtuome kwa hii Kenya bana. Mwache kutusumbua hapa. Ng'ombe zote imeenda hapa hii watu wanategemea. Sasa hao watoto watakula nini? Hao watoto watasomeshwa na nini? Hii shule ya Loriani imefungwa. Watoto imetoroka kwa sababu ya ile moto ya jana. Marisasi inapita mpaka shule ndani.
Watu wametoroka area hii. Riu mwihoko wa aikari aria magomeirwo ni hagukuyo wa ugitiri ni ati watho mweru wa President Ruto wa kuria maafitha a mbiraru marutithanie wira na maafitha a borithi ni ukumarehera uhorohu wa naihenya. Tutore kaunti-ini ya Naikuru kuria President William Ruto oritie atongoria amona wa mung'ethaniro mamuhe ihinda ria kurutira muingi wira na gutiganiria uteti uria uracokio bururi na thutha. President ekoragia hindi ya kuruguria nyumba cia raithi kaunti-ini ya Naikuru kuria augite mubango uyu ukurugurio kaunti-ini ciothe ta njira ya gutigirira a Kenya ni megwatira uikaro uri na gitio na wathogora mubashirire toria Mwangi wa Maina aratariria. Wajumbe wa hapa thiko yake ere kaunti-ini ya Naikuru, President William Ruto athiete na mbere na guthingiriria ati ndarabatara rutha o ruothe kuma kuri mutongoria wa kiama o giothe itanya-ini riake ria kurutithania wira na atongoria aria othe athure kana ni aciama cia mung'ethaniro kana aria mathuritwo na tigiti wa andu kiumbe, kwa sababu kuna watu wamezoea siasa mbaya, siasa mambo zamani, siasa duni, ati ya kwamba kiongozi amechaguliwa, amepatiwa idhini na wananchi. Mtu mwingine anaenda kutengeneza baria, anaenda kutengeneza mahali pengine, ati lazima sasa kabla hujafanyia kazi wananchi, ati lazima uende uulize mtu fulani ruhusa. Hiyo iko wapi katika katiba ya Kenya? Kuna mpango kama hiyo? Ati kuna mtu anaenda kuna mahali imeandikwa kwa katiba ati kiongozi amepatiwa kazi na mwananchi, ati aende uulize ruhusa mtu mwingine tena amfanyie kazi mwananchi? President erite atongoria a mung'ethaniro aria marenda kurutithania wira nake mahoe rutha kuri muingi edeti kuri atongoria aria marenda gucokia bururi utati-ini akiuga riri ni ihinda ria kuruta wira. We do not need the permission of anybody to work together as leaders in the Republic of Kenya. If there is any permission, it is from the voters. When you are elected, you are given the permission by the electorate to work for them, to work with other leaders so that we can change their lives, change our country, and make Kenya a better nation. Oho, President augite mubango wa gwaka nyumba cia thogora wa thi ukurugurio guothe bururi-ini kuria eranire waki wa nyumba 55,000 kaunti-ini ya Naikuru. President augite mawira maria mekumana na waki wa nyumba ici mekugairwo aturi na aikari a matura maria nyumba icio igwakwo. Kuna mambo ambayo itawafaidi wale watakaokuwa wakiishi hapa. Tuko na commercial areas ambapo tutakuwa na maduka hapa, tutakuwa na mahala pa watoto kuchezea, tutakuwa na clinic hapa ndani, tutakuwa na ECD hapa. Hivyo basi hii area yote ya Kivumbini, Bondeni, Paul Machanga, Lumumba, Flamingo, sisi wote sasa manyumba hizi hapa zimebadilisha nuru ya mahali hapa. We thank you, Your Excellency. Hizi nyumba zinaleta katika kaunti yetu. Kama nikiangalia tu hivi na sijui sana maneno ya kujenga, lakini naona tunahitaji wale watu wa kupaint. Si ndio hiyo? Wale wa mawe. Si ndio hiyo? Wale wa tiles. Wale plumbers. Wale electricians. So there's so many jobs zenye zinakuja with this housing so that it's not just housing. And on top of that, to make sure sisi wananchi wangu wa county ya Nakuru tumeishi maisha iko na dignity. Muko na nyumba mzuri, iko na maji, iko na stima, and that is the dream we have for nyinyi hustlers. Wa muira President aruguritie nyumba 600 iria ciakitwo ni aigithia kiumbe itura-ini ria Bondeni ni gucemanitia na atongoria othe a kaunti cia Baringo na Naikuru kuria maririria maundu kihiri ma uthii wa na mbere hamwe na kuriukia waki wa demu ya Itare. Ngiribotera iNooroTV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Jamhuri ya Kenya. Nikumirite ngucanio cia mai gatagati ka aikari ya kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru kuria amwe wa Laikipia marorota aikari amwe wa Meru makiuga ni marahuthira miberethi minene ya mai undu uria urahingiriria mai ihumo-ini ciamo kirima-ini kia Mount Kenya na gucungiriria mai mage kumakinyira. Na aikari ya Meru nao marorota a Laikipia makiuga ni makoretwo magithukangia mibaibo yao ya mai undu uria ukoretwo ugicungiriria gukorwo na thina wa mai kwa ihinda riu.
Ni aikari a wadi ya Umande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro arĩa magomanĩte hamwe nĩguo kwarĩrĩria thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda, kũrĩa maugĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ene mĩgũnda ya mahũa a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru, amu makoretwo makĩgetha maĩ na mĩbaibũ mĩnene kuma ihumo-inĩ cia maĩ cia Mount Kenya. Ile kitu imetuhusu sisi kama wakaaji wa Umande ni maji. Na ni aibu sana kuona ati hii mto wakati Kionjori yachaguliwa miezi ya kwanza ya 3 maji ilikuja. Hatuna maji ya kukunywa. So tunawaomba viongozi wetu kwa heshima kubwa ya kwamba zaidi ya mito hii tuweze kuchibua maborehole kila mahali. Kwa sababu hiyo ndio shida ambayo inachangia hata wanyama wetu kutoka kwa msitu na wanaingia hapo wakitafuta maji, wakifika hapa kwa mto wanavuka hata pande hii. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri makinyitanĩra na aikari aya maugĩte nĩ magũkorwo magĩbanga thabarĩ ya kwambata Mount Kenya nĩguo kũmũrĩka kũrĩa guothe maĩ mahingĩrĩirio na njĩra cia ngungo. Kana niĩ ngũthiĩ gũikarĩra mũberethi 24/7 I'm able to employ somebody aikare anyitĩrĩrie mũberethi ũcio maĩ matũre maingĩraga. Tondũ hii ni aibu sana. Na ndio nimemwambia hii itakuwa aibu sana atĩrĩa tuoka hata atongoria nĩrĩo maĩ maikũrũka. Rĩu twauma gũkũ twathiĩ-rĩ tukohana tatuoka kuhodha miario. Shinda inaweza tatuliwa na kila mtu anaweza kunywa maji yake na mwingine alime kwa heshima na tutocheke sisi wote. Na sisi ndiye tunaomba let them live and let us live. Lakini if it is not happening, na ndiye nimewaita kama serikali, na president wa Kenya alikuwa hapa stadium na Nyuki akasema maneno ya maji river flows waziri angalie. Nao aikari a Meru magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbũri Mũgambĩrĩ Ndĩkĩrĩ nĩ mamenereire itua rĩa kwambata kĩrĩma kĩu makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria mbara gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ. A government employee by the name Barnes being involved in the destruction of water intakes in my constituency, I am not going to take it lightly. And it is the high time we now break that Water Regulation Authority to be given another regulatory authority ya pande yetu ya Meru. Ngucanio ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ irerĩkana ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka aikari a kaunti ici cierĩ kwa ihinda, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti icio marahoya minista wa maĩ aingĩrĩre na acarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mbara makĩria ituthũkĩte. Ngĩribotera iNooroTV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngena kuo gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi ugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mogarũrũku macio nĩ hamwe na mĩbango ya ũgũri wa macini cia thibitarĩ na nginya ndawa. Nĩ gũkoretwo na mũng'ethanĩro gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na arigitani arĩa makoretwo makĩregana na mamwe ma mogarũrũku macio. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rukoretwo rukimurikwo na mũingĩ ugatetia kuhotoma kwa motungata, na warwaru makiuga kwa ihinda gutikoretwo na ndawa njiganu ona rimwe, wagi wa indo cia bata cia kuhuthika mathibitarĩ, na riu undu ucio niguo utumite arugamiriri a ruhonge ruru kwarahuka. Nilikuwa hapa nikitafuta dawa za homa na dawa za kifua, lakini dawa mingi hakuna hapa kwa hospitali. Zile dawa zinapatikana ni zile dawa tu kidogo hapa za uchungu. Lakini dawa mingi hapa hakuna. Sana dawa zinaleta shida juu kama kuna mtu akiwa mgonjwa anaambiwa dawa fulani na fulani inatakikana na anaenda anaambiwa nje anakuwa anatibiwa. Na ukikuwa na uchungu ndio sana dawa inapatikana kama painkiller. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agitacukia ikinya ria kugarurira mibango ya uguri wa indo cia mathibitarĩ, undu uria riu uronekana tari guo utumite we mang'ethanire na arugamiriri a ruhonge ruru mathibitarĩ-inĩ. Na hĩndĩ ndĩragiririe ndĩroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩrehaga indo thĩinĩ wa thibitarĩ angĩkorwo ti mũhũri wa biacara na ti aruti a wĩra a health. Nikio ronire ageni ajiwa ajiru magathi gũcaria andũ tuthii barabara twanjie kuoya mathege niĩ ndĩ tayari. I'm ready. Kũringana na wa Matangi
kuri na arigitani marekwirwo gukorwo makihura cenga dawa na indo ingi uguo gucungirira indo ici kwaga nao ene kandarathi aria marendagiria county indo iria ikuruhanite na mathibitari makimurikwo ni ungumania uria urari kuo uguo kwa riu makona tari runyondo ruria marongaga matunyukithitio ndiroigire to hatiro ndiragarura wa mbere ndiroigire ithuĩ turagura ndawa cia gutungatira muingi na ndawa twagũrwo nĩ kũgũra ndawa ũrĩa ndĩrokire ndĩreka ciagũrwo irĩgũragwo ngacirũmĩrĩra mwenyewe na timu yakwa cigakinya thibitarĩ ikamũkĩrwo tũtarĩte tũkona nĩ cigara ciamũkĩrwo ndacoka ndĩroiga supplier a ndawa nĩ andũ metagwo KEMSA kana mũndũ ũngĩ wendagia na kũrĩa nja atarĩ mũruti wĩra wa county na atarĩ ndagĩtarĩ riu mitaratara mieru ni igathikitwo ya gutigirira kuri na ndawa njiganu mathibitari na mogaruruku maya magituma gavana wa Matangi kuga ndekugũagũa kana kũguoyohio niguo gutigirira arihi igoti kuma kaunti ya Kiambu ni mateithika na kwamukira urigitani mukinyaniru na wa thogora wa thi Kiambu. Tiri hindi mundu umite gicagi giki kihaha arithiaga thibitari ugathi gutwara murwaru ukerwa bothi urehe mbeca nigetha murwaru atonye thibitari gutiri hindi mundu urithiaga ati tondu na mbeca mundu athondekwo thibitari akoma mieri iri ukerwo thie abai muthi murehe taitu kana muthi mwike harambe nigetha turekererie murwaru kana tiguo guthiaga Kristo nikio ndirathondekire universal health care ndirenda muthi muingire waingira it is a family card handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũkamba tũikire ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao, umunenga nusu ya shares. 50% Makao 50.